Thutha wa makaya maria makoretwo namo kwa ihinda, arimi aya a nguku mari na gitumi ya gukungwira thutha wao kunyitana na kuumba thothaiti. Itanyi nene ria ngwataniro ino ariko mahotithia gwetha thoko mari hamwe o hamwe na kuhuthaniria murigo wa thogora wa irio cia nguku. Tene turakoragwo mundu akitindika maundu make eika, agakoragwo na mathina make eika, tukiona uguo tutigota gwiteithia, tugicie ni wega tunyitane na nikio gitumire tuhuranire thimu na tuke pamoja na ndio tukinyite members 404 ugo tu 4 members no registered na tumite kundu guothe tothika na togatundu north, kuna andu a Ruiru, kuna andu a Juja, kuna andu a Kiambu, ugo tureita Kiambu County Poultry Farmers Cooperative Society. Thina uria ukoretwo wi munene ni uhoro wa cost of production ya irio cia nguku na nigetha mahota kuona profit na kugerera the cooperative riu ni marahota kwambiria guthondeka irio cia nguku na wira itu ni kuma support nigetha mahota gukorwo makirugamia. Riu andu aya ni makinya horo witagwo manufacturing, one of the agenda ya President Uhuru Kenyatta. Mathondeke irio cia nguku, mathondeke cia ngurwe, mathondeke cia ng'ombe, mathondeke cia ngui, cia mifugo yothe. Kuri arimi aya giki nita kiambiriria kieru kiria kiramahe mwihoko kuona aingi ao ni marakinyite handu ha kuhana ta megukua ngoro kumana na guthuka gwa thoko ya matumbi. Makiria mao ni megukorwo na githinjiro kiao niguo kumateithiriria kwaga kugieka niria mabatara kweheria nguku ciao ciarikia kurekia. Uhoro ucio mundu arendagia nguku eika agafokera pick up yake agathi gwetha market yoko ni Nairobi na kuria kungiru turona ni wega tukona githinjiro ki hamwe tondu nguku na watwara Nairobi waga muguriri uracokagia mucii na ringi ugathii ugakorwo na mirimu na kuu ugacokia na guku kia no rutwa tuna slaughter house nguku rithinjagwo ikaigwo ithinje uguo tutirikorwo tuna thina wa gutwara ni turitwara handu hamwe ithuothe cigathinjwo na cigapakwo na cikaigwo na njira yagirire. Arimi aya oho ni magunikite na mashini ya guturikia tucui kuma kuri mubunge wa Thika Patrick Wainaina na oho akamerera mashini ya kumateithiriria gutukania irio. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.